Ndirakwithia murata na muthikiriria Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranĩrie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Rwĩga rwa Ma nĩ harĩa tugathoma kiugo kĩa Ngai tukomanĩrĩria, tukoragwo tukidiscuss topic njerũ hihi o kiumia kana during a given season. Tarĩu kiumia gĩkĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri. Iyo nĩ topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria wiki ithatũ thiru, na nĩ tũkũmĩrĩkĩrĩria wiki ĩno. Nĩ Rwĩga rwa Mana rũrĩa tũrĩanagĩra o rũcinĩ tukomanĩrĩria tũgekĩrana hinya na nĩgetha tutuĩke kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Andũ nĩ marahĩtũkĩra kahinda karitũ, nĩ kũrĩ andũ mararigwo, he mũndũ ingĩaria nake, he mũndũ ingĩhoya nake, he mũndũ ũngĩ understand, he mũndũ ũĩ kĩũndũ kĩrĩa ndĩrahĩtũkĩra. Nĩkĩo tũkaga haha tumanĩrĩrie na nĩgetha ndũkone ta wĩ wika. Angĩkorwo wĩna ihoya ũngĩenda tũhoye tũkahoya hamwe nawe, ũngĩkorwo hena gũtũ ũngĩenda gũkũigue ũgatwĩra nĩ thĩna ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra, tũgoka na tũgatuĩka kũnyitanĩra tukomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya, narĩo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgatuĩka rĩa gũtĩo na rĩa gũcokerio ngatho. Rĩrĩa tũnyitanĩra na Njoroge wa Ndũndũri tũine rwĩmbo rwake rwega mũno na rũthaka ainĩte rwĩragwo ũcio nĩwe njetagĩrĩra ti mũndũ kana henanie. Rĩrĩa tweterera Ngai, rĩrĩa twathoma kiugo gĩake tũrĩ hamwe na tũkomanĩrĩria, reke ngwĩre Ngai nĩ okaga na agatũteithia. Tarĩu twaria mũthenya wa ũmũthĩ ũgatwara ũndũ ũrĩa twaria mbere ya Ngai na njĩra ya mahoya, nake agatuĩka wa gũkuonekanĩra na agatuĩka wa gũkũhonia. Njoroge wa Ndũndũri ũyũ akĩrĩ we njetagĩrĩra na ti mũndũ nĩgetha henanie. Ndũgĩkĩre nguo cia kĩgoco, twĩre Mwathani no tũmwetereire o ũrĩa kũhana. Ngai witũ tũrogocwo na rĩtwa rĩa Emmanuel rĩroneneha. Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera. Asante sana arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩikũra mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩikũra mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa henanie kana ũngĩ andũ agekũiga Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra, ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa henanie kana ũngĩ andũ agekũiga Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ĩni ũyũ nĩwe twetagĩrĩra na ti mũndũ nĩgetha eyarithie auge ũndũ agekũhingia. Ngai nĩ ahingaga ũrĩa nĩ ahingagia ũrĩa nĩ ekũhingia. Mwathani ũrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Haleluya. Nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti-inĩ arĩmũkagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti-inĩ arĩmũkagĩrĩra. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ nĩguo henanie kana ũngĩ ũndũ agekũiga Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra, ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa henanie kana ũngĩ ũndũ agekũiga Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ũcio nĩwe twetagĩrĩra na ti mũndũ nĩgetha henanie kana ũngĩ ũndũ age kũhingia. Ngai nĩ ahingagia ũndũ ũrĩa wothe aiga nĩ egwĩka. Amen. Ngai atũteithie na tũhe grace ya gũtũra tũmwetagĩrĩra. Tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri, maũndũ marĩa Ngai ekaga rĩrĩa twaririci ngoro citũ kana rĩrĩa twatuĩka twa kũrekereria andũ, tũtige gũtũra tũkuaga bitterness thĩinĩ witũ. Nĩ anjĩkire ũndũ mũna, nĩ aririe ndeto ciakwa, niĩ ndingĩmuohera. Aca, nĩ koragwo na grace na hinya Ngai aheanaga rĩrĩa twaririci ngoro citũ na tũkohera andũ arĩa matũhĩtĩirie na kana andũ arĩa matũturĩtie in one way or another.
oria na ithu twamukagira hinya na tukaheo grace ya nĩ Ngai rĩrĩa twerire mehia maitũ rĩu na andũ arĩa matwĩtĩire tũngĩtuĩka akũmakinyĩria the same grace. Uririkane ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo atĩ kũrathimwo nĩ arĩa maiguanagĩra tha tondũ onao, kana gũkena rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha tondũ nĩ makaiguĩrwo tha. Ngai atũteithia iko nĩ tũkwenda kuoherwo na ithuĩ tũkinye handũ tũtuĩke akuohera andũ arĩa angĩ. Ona noguo tugaga thĩinĩ wa ihoya rĩa Mwathani atĩ tũrekere mahĩtia maitũ tũrĩa na ithuĩ tũrekagĩra arĩa matũhĩtagĩria, rĩrĩa twarekereria andũ arĩa matũhĩtĩirie, andũ arĩa matuĩkĩte ũru, nake Ngai nĩ atũiguaga tha na nĩ atuĩkaga wa gũtwohara mĩnyororo ya bitterness na kũigua ũru, marũrũ na machungu thĩinĩ witũ, hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twanekwo. Mũthĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokanĩrĩria hamwe na Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ harĩ ciugo ciaririo nĩ Mwathani ibuku rĩa Mathayo 12 mũrango wa 30 kana verse 30 yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ hamwe naniĩ ũcio nĩ thũ yakwa, nake ũrĩa ũtacokanagĩrĩria hamwe naniĩ ũcio nĩ kũhurunja ahurunjaga. Ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũrata wakwa, we wĩ mũcokanĩrĩrie hamwe na Kristo kana wĩra waku nĩ kũhurunja? Jesu okire gwĩka atĩa? Maandĩko matwĩraga atĩ gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire mũrũ wa mũndũ onithanio, nĩgetha okire gwetha na gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ mũthenya wa ũmũthĩ marahĩtũkĩra maũndũ maritũ. Nĩ kũrĩ andũ merĩtwo nĩ ũru, they have been condemned, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ metĩkĩtie o nĩ ũru. Nĩ kũrĩ andũ merĩtwo matingĩteithĩka, nĩ kũrĩ andũ merĩtwo we ndũngĩteithĩka we ũtari ũhana. Nĩ kũrĩ na a lot of condemnation, a lot of finger pointing na fault finding ĩrathiĩ na mbere ikuonera andũ mahĩtia, gũgũcibanĩra, for lack of a better word, andũ marageria kũgũithia arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno maungumania marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ mũndũ oigire atĩrĩ, wacemania na mũndũ ndũkamũjaji na face value, tondũ no age kũmenya mũndũ ũcio arahĩtũkĩra kĩ, mũndũ ũcio arahĩtũkĩra ũndũ hana atĩa. Wahota kuona mũndũ agĩũka gũkũhoya ũteithio, wĩra waku nĩ kuga wende uko conman thiĩ ũkaruta wĩra gũtarĩ ũhana. No ũngĩheo story yake tokorwo wahahũka ũngĩmenya maũndũ marĩa mũndũ ta ũcio arahũrana namo kana maũndũ marĩa arahĩtũkĩra. Na Jesu Kristo nĩ amenyaga nĩ kũrĩ kahinda ta kau gagoka, andũ magakorwo no menya principle ya andũ mũthenya ũmũthĩ hana atĩa, everybody for himself, God for us all, and the devil takes the remainder. Ngoma kĩoĩke gĩatigara ithuothe mũndũ arenjera hake kana mũndũ arageria hake. Nĩ kũrĩ na a lot of hurting, nĩ kũrĩ na andũ mararĩra, nĩ kũrĩ na andũ mararigwo nũngĩcakaya nani, nũngĩnyitanĩra hamwe nani. Na nĩ kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa ũguo mahana nĩ megũkũhata ona matekwenda, matiarĩ intention yao ya gũkũhati. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga suspiciously, makaririkana ũrĩa mahatirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, makona nawe tũngĩ mahati, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ magekĩra wall ya defense. Na nĩkĩo Mwathani aratwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke andũ a gũcokanĩrĩria hamwe nake, handũ ha kuongerera cumbĩ thĩinĩ wa kĩronda, add insult to injury nĩguo kwĩragwo rĩ na rĩkorwo watuĩka kĩhonia. Handũ ha gũcũthĩrĩria mũndũ wĩra waku no point mistake yake rĩ kana weakness yake, na atũraga wĩraguo ũguo hihi kuma rĩrĩa agimarire, we wĩra waku no kũmwĩra we ũtari ũhana na nĩ anakĩiguo maita maingĩ, na rĩkorwo watuĩka mũgambo wa kuhonia, na rĩkorwo watuĩka mũgambo wa gũcokereria, na rĩkorwo watuĩka mũgambo wa kũheana mwĩhoko, handũ ha kuonagia andũ ũrĩa matariĩ mahana, we wĩ mũndũ ũtarĩ mĩbango, we ũtarĩ ũhana, we ndũngĩteithĩka, we kwanyu gũtariĩ kũhana. Reke ngwĩre maũndũ macio anerwo nĩ andũ aingĩ mũno, na he mũndũ wanjĩrire atĩ angĩkorwo ndũrĩ ũndũ mwega ũngĩaria igũrũ rĩgiĩ mũndũ ona kaba gũkira. Ngai aratũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũcokanĩrĩria hamwe na mũrũwe Jesu Kristo, tondũ wokire gũcokanĩrĩria. Ona akora mũtumia warĩ hakuhĩ kũhũrwo mahiga atĩ nĩ atharĩtie nĩ gũcokanĩrĩria acokanĩrĩria. Ona akora Zakayo ũtangĩarĩirio nĩ andũ tondũ arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti na nĩ amenetwo, nĩ gũcokereria acokanĩrĩria. Reke ngwĩre my brother my sister, twĩna responsibility ya gũcokanĩrĩria. Ona angĩkorwo andũ mena mahĩtia na mena ũru mekĩte rĩ, no ũmateithie, korwo waria wega ũhoro wĩgiĩ mawega
mao handu ha mahitia mao. No menya Jesu wira wake okaga kuumba nita gwika nita kuhumbira ahumbagira nigetha acoke atuhonie. Nari korwo Ngai atuteithia tucokanĩrĩrie hamwe na mwathani witũ Jesu Kristo araiga atĩ ũrĩa ũtacokanagĩrĩria hamwe nani nĩ kũhurunja ahurunjaga. Nĩ mũrata ũrĩkũ mwarĩ ngwatanĩro hĩndĩ ĩmwe na ngwatanĩro hii nĩ yathũkire nĩ ũndũ wa ũndũ wa gwĩkire? Reke ngwĩre tũkorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ wacokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũrata ũcio, waririkana mahinda mega mwarĩ nake, no kĩndũ nĩ kĩahapenire na ngwatanĩro yaku nake ĩgĩtuĩka ya gwĩka atĩ ya gũthira. Ngai arakũria atĩrĩrĩ, nĩ wĩharĩirie guthie gucokanĩrĩria? Nĩ heana rũgano rwa mũndũ wetagwo Hosea. Hosea ahikĩtie mũtumia na mũtumia ũcio ndarĩ mwega tondũ nĩ ahũraga ũmaraya. Agakinya handũ mũtumia akora Ngai akamwĩra wĩra wakwa nĩ gũcokanĩrĩria, thiĩ mũgĩre mũcokanĩrĩrie. No Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ucokererie hamwe nake. Nĩ relationship ĩrĩkũ yathũkire na Ngai nĩ arakwĩra cokanĩrĩria hamwe nani. No warĩkirie nake ukiuga ũyũ ndikenda ũhoro wake, na tũkorwo Ngai arehete mũndũ ũcio kũrĩ we nĩgetha ũtuĩke kĩhonia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, narĩ korwo Ngai agũteithia utuĩke wa gũcokanĩrĩria hamwe nake. Ngai arotũteithia tũtuĩke a gũcokanĩrĩria hamwe na mwathani witũ Jesu Kristo. Tũtige gũtuĩka kĩhurunji, andũ a kũhurunja. Andũ a kũhurunja nĩo matinagia relationship. Ndikenda ũhoro waku na ndikenda gũkũigua rĩngĩ, ũkarĩkania hamwe nake. Ngai ona agĩkũpandishaga gũikie nja, akũpandishaga agũcokererie. No ũrĩte ũngĩcokereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtuĩke wa kũngania kana wa gũcokereria hamwe na mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai arotũteithia tutuĩke a gũcokanĩrĩria. Tucokerere our brother Njoroge wa Ndũndũri na rwĩmbo rwake ũyũ nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ nĩgetha henanie, na ndaugaga ũndũ akaga kũhingia. Ngai witũ angĩrogocwo na rĩtwa rĩake rĩtĩo, tũgĩthiĩ na mbere gwĩciria ũhoro wa ciugo icio cia gũcokanĩrĩria hamwe na mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Atumia diwane mateithagia Ngai nĩwe ũkũrũa nawe wakiri wa andũ arĩa ũthũ. Ciana cia diwane wacioraga, atumia diwane mateithagia wamũkĩrĩra. Ngai nĩwe ũkũrũa nawe nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ. Ũyũ nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa enanie kana ũndũ agekũhingia. Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra, ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa enanie kana ũndũ agekũhingia. Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Amen. Ũyũ nĩwe twetagĩrĩra na ti mũndũ nĩgetha ahenanie, na Ngai witũ ndaugaga ũndũ akaga kũhingia. Arotũteithia tũkiumagara tũtuĩke kĩhonia kũrĩ andũ arĩa othe tũngĩcemania hamwe nao. Wanja family, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Kamũre Ngogoyo, thank you nĩ kwĩrorera. Gladys wĩ kĩrathimo, nĩndakena nĩ gũkuona. Liz Cairo, Ngai akũrathime. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ngai arotũteithia tũtuĩke a kũmweterera. Jane Munyere, my sister, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Peter Njoroge, Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku. Liz Cairo araiga ndeithia gũcokereria hamwe nawe mwathani. Ngai arotũhe ngoro ya gũcokereria hamwe nake, tũtige gũtuĩka ahurunji, andũ a kũhurunja, tũtuĩke andũ a gũcokanĩrĩria. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũtwĩtĩte nĩgetha tũtuĩke a gũcokanĩrĩria hamwe nawe. Rĩmwe twanajoinia andũ gũkondem, gũkĩrĩra ona kana kwaria ndeto cia andũ tũtaciũĩ wega. Na no hoere my brother na my sister, andũ aingĩ arĩa maraha ti mũthenya wa ũmũthĩ magetha mũndũ ũngĩma encourage, magetha mũndũ ũngĩmahonia, ta ũrĩa waugire atĩ nĩ ũitĩrĩirie Roho Mũtheru nĩgetha ũhunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega,
nigetha wohore aria mohetwo, ona warie kirigiriro kuri aria matari. Teithia my brother na my sister, ona ni undeithie muthenya wa umuthi ati tukiumagara Ngai mwega ni tugutwika mugambo wa kuhonia, ni tugutwika mugambo wa kumiriria, na tugutwika wa mugambo wa kurehe mwihoko haria mwihoko urite. Tutwike agucokaniriria hamwe nawe na tutige gutwika andu a kuhuruja. Thengiu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku. Tidania hamwe na ithuĩ muthenya wi wothe, utwike wega, irathimo ciaku wega waku no tugi waku itwarane hamwe na ithuĩ, na maundu maria mothe tungika utwike mwathani mwega wa kumahanda, ona utwike wa gutwika wega. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu mwathani witu, twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ni ndimwendete andu a Ngai, ni ndimuhoyagira na ni ndakena muno ni undu wa message cianyu. Ngai atuteithie tutwike agucokaniriria hamwe nake. Mutindie thayo na Ngai amutirire githithi, amuhingirie merirĩria ma ngoro cianyu. Asanteni sana, thengiũ muno ni undu wa kwirorera.